Uria gathaini wa mwathani njitagwo Chege wa Wiri. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, wona makombe ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngeithio cia wendo wa mwathani. Njĩtagwo Grace Mũkuhĩ, tũcemanagia na inyuĩ Kameme TV, twĩna Martin wa Janet. Nĩngwenda gũkinyia rambirambi cia baba witũ mũmwĩta Pastor Suleiman, nĩ andũmire tondũ ndanahota gũka tũka kũmũrepresent gũkũ. Ngai amũrathime. Ngai ndũkananyarare, ningĩ ndũkanandwetũ, ta ũrĩa Kireri o hamwe na ciana ciake. Ngai amũrathime mũno. Haleluya. Njĩka ũguo nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai amũrathime mũno. Njĩtagwo Esther Wanjikũ. Ngai ndũkaithie ũthiũ waku, ngombo nĩ gũkaĩra, ĩrĩa kwona ĩmwe tu. Ngai ndĩraĩthithio ũkenete, ndĩraĩthithio ũkenete, ndĩraĩthithio ũkenete, gũcanjamũra kwa Ngai ndĩraĩthithio ũkenete. Gũciakwa na manie nĩ ndamũha marũa moragia ũrĩa mũkwenda, kũnuma kũnjambia kũnjigĩrĩra igenyo, ona kũnyũrũrio nĩ ndatĩkĩra, korwo hana ndanyũrũririo nĩ Penina, Samueli ndĩmwĩre ndangĩaciarirwo, ndoiga korwo hana ndanyũrũririo nĩ Penina, Samueli ndĩmwĩre ndangĩaciarirwo. Deborah Royce, Ngai amũrathime. Ndaciarĩirwo ũthamaki-inĩ, ndĩ mwana wa ũthamaki, ndĩmenya ndĩ Lodi Mbari, thĩna-inĩ na nĩthuaga, ona korwo ndĩ Mephibosethu na nĩndariganĩire, Lodi Mbari nĩgũtũmane njokio nyũmba-inĩ ya ũthamaki, ona korwo ndĩ Mephibosethu na nĩndariganĩire, Lodi Mbari nĩgũtũmane njokio nyũmba-inĩ ya ũthamaki. Ngetwo Rhoda Suleiman. Ngai amũrathime. Rĩu ndĩrenda kuga Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora. Jusufu Meri na arĩa nyina, ngirie gũkua ihinda rĩakwa nĩ ikinyu, na tondũ nĩ ndĩrarĩ ũteithio wanyu, wona ndakua Ngai nĩ akamũrora. Ngai we no arĩũkaga kũmũrora, ona ũyũ ũthiĩ Ngai we no arĩũkaga, na irora rĩake nĩ rĩa magegania, tondũ akarehagwo kĩrĩa gũtarĩ, aciari nao manatũtiga, tũkona ũteithio witũ ta wathira, no kiugo gĩaku nĩ gĩagĩtwarĩria. Asante Bwana Chege. Bwana asifiwe. Ngeithio ũguo nĩ tondũ wa mwathani. Njĩtagwo Tito wa Bethi, na Jesũ na nĩ twĩ ndũgũ. Tũcemanagia nawe nyũmba itũ TV mũthenya wa Sunday, kĩgoco kuma thaa 1:30 kinya thaa 4. Bwana asifiwe. Kĩhũrithie karũhĩguo nyine kĩbungo. Kĩrathimo gĩakwa nĩ gĩkinyu, tiga kũigua ũru kĩrathimo, kenera kĩrathimo gĩakwa, ona tha rũciũ rathimo, ithuothe nĩ twarĩte raini, na gũtirĩ ũtarĩ na mũtũngi, arĩa mbere na mũberethi, wona ndaiyũria wĩkĩre. Njĩtagwo Rebeka wa Rũĩ. Ũkena nĩ inyuĩ rĩrĩa andũ makamũruma na mamũnyarire, na mamũigĩrĩre maũndũ moru ma mĩthemba yothe nĩ ũndũ wakwa. Inyuĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, na rĩrĩa cumbĩ ũngĩkorwo
athirĩte mũcamo waguo acoka gũcamithio na cumbĩ nake. Andũ a Ngai Mũrũnya hũrĩrai mũndũ ũcio rũhĩ rwega. Kana gũkũ tikuo gwĩtagwo Ngai Mũrũnya? Melikizedeki, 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 nĩrĩo rĩtwa rĩake. Melikizedeki, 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 mũnene wa thayũ. Nĩndamũgeithia inyuothe, njĩtagwo Nuhu na niĩ ndapresent andũ. Nuhu oka. Ona mũthuri ũrĩa watwakeire thabina mĩaka igana. Na nĩ mũcirika wa mũtungatĩri Paũlũ. Thengiũ Nuhu Melikizedeki. Asante sana. Barikiwa. Hũrĩrai Nuhu rũhĩ rwega. Yo arera tondu marerega rĩrega meko arĩtio kĩigwe rĩkera karibu maũndũ mega moke rĩkera karibu maũndũ mega moke. Barikiwe sana. Wow, rĩtwa Kamutu wa Njeri. Tegatũ. Njĩtagwo Kamutu wa Njeri, ndĩ mũinĩre rwĩmbo rwĩtagwo Kamutu no rũu rwĩ riko rũu ndaina. Aya hũrĩrai Kamutu wa Njeri rũhĩ rwega. Inyuĩ na inyuĩ aini mũgatuonia ũhoro. Mwandĩkaga nyĩmbo no mũkandĩka nginya marĩtwa. Thank you. Tuturaga tondũ wa Ngai kwenda, tũtitũra tondũ wa thũ citũ, tondũ muoyo nĩ Ngai ũheanaga, ona kĩrathimo nĩ ake Mwathi, nĩkĩo maithori marĩa tũrĩraga. Jehova Ngai ndoyo ngĩtũgiria, cokia tũrĩhĩrie kũrĩ thũ citũ, tondũ mbara nĩ yake no titũ. Njĩtagwo Ibu. Hũrĩrai mũtungatĩri Ibu rũhĩ rwega. Thank you. Mahoya nĩ matũmaga maũndũ manene mekĩke ona marĩa onekaga kaĩ matangĩhote gĩka mahoya tũhoyaga tuthi Ngai arĩ igũrũ nĩaiguaga tiga kuona ta taiguaga ihinda rĩakinya nĩgũcokia. Njĩtagwo Tony MC wa Kiambu na nĩtũcemanagia na inyuĩ kũrĩa mwena wa YouTube TV ĩtagwo Kenya Diaspora Media. Ngai amũrathime. Aya hũrĩrai Mr. Tony rũhĩ rwega. Thank you.